Ona ntwacokereria nigo kwirite okoro wina ndumiriri ugitume guku gwa 22488 na ndona andu no maratuma ndumiriri taru he mundu ranjira etagwo wa mari kariti kuma Kandara araiga ati ira muheshimiwa Rigathi atige kunyitithania COVID-19 na thina wao wa kiama kia Jubilee nake mundu ungi akanjira ati toria Sabina kana ni aranyita mbaru gwikio nja kwa mundu gwitwo Aden Duale ta mutongoria wa arengi thiini wa bunge ya gibururi na andu angi nao marajuria kumkumbaga nigoka rucio Sabina Kenyambe ngurie kiuria kiu ndona gukiurio henderetio nyithete mwaki muno ya kuhagurwo kwa mundu gwitwo Aden Duale ndona he marwa mandike ndaigona kwina mucamanio hota gukorwo ugitwo guku nikuo uraiga kuhata guthambia kiama ginya kuria thiini wa bunge ya bururi na ndio kana uranyita mbaru ndereti ya ukimuhagura Kenyambe njokie merio kwarite ho ne muthuri gwitwo Rigathi na umuthi ndimwire naria ta muthuri naria horeire naria wega na umuthi aria kihoto tondu nimamenyerete mauga mukimwaga ugali ndamwaga kitoweo koguo umuthi ni athi wega muno noguo niko turendaga thiini wa kiama gitu kia Jubilee tondu nima ni turogera macani ona ithu no tugaga uhoro wa macani na taru twina regulations tuikani yo ciukite thiini wa bunge na icio nicio tukorwo tukihitukia tuteithia andu a macani koguo mubunge guthi kwanira kana kunegena na kuria nja uhoro wa macani uria matekitwo na ni wena ithareta inene muno ria guka guthondeka watho thiini wa bunge ucio ni uhinga na amwe makauga na he ndigwita ru ndigwite ne kurehe bill ndire ndamiona no ni turi na regulations iria ci thiini wa bunge kahinda-ini gaka koguo rimwe ni tuthia tugekaya maundu ma gukenia andu aitu na kuria nja na tuyo ithue Wanjiku ni ithu atumire agituhe itharaita agitwira muthie bunge yo munjaragiririe bunge guthondekagwo mawatho na gwatuwa matua magoro muno makiria koguo ria tuguthie political rallies tukauga turenda kumucariria macani muthondeke kana kahua kana ki na ni turogo guo na miario not action ucio ni undu nduraga muno makiria wa keri no uhoro wa redi na maundu maria gweta he maundu mamwe rigi implementation gakorwo ti njega na ni kuri njira ya ku address uhoro ucio tari uria witu andu itu haria kaharati andu hetagwo bombo meritwo mathame ni ndathire hau na ngithie tukeri na atumia acio mendagia marigo hau na ngiuga ni gukinya ndumiriri ona kwi mugathe na muno ona kuri nginya CS witu gwitwo macaria na tukiaria na makiheo instructions wega riu reri rathondekwo atumia acio marathamirio ni tondu reri ndirambia kugera iguru koguo matigubatara guthi kuraihu muno marathengio ro hanini niguo reri thondekwo na marathamio na maretikira haria mari koguo hingo ciothe to nginya warumwo ni kamuskwito koya nyundo kagutha he kihoto na njira ria yagirire ogoro andu ni mahinyirika ni mane hathiaga andu mareka implementation makahaguka na ti indo ciothe maundu makorwo mari mega no njira ria ku address undu ucio naguo tiga uthi kuhana ta wathie u complain hamwe na andu aku handu hako mateithiriria ni tuwe office irio kuguthagutha murango na uge hana hatikitwo wega tikihoto kia andu akwa na waririria andu aku ekenjoke horo wa Aden Duale acuerire atwathire thiini wa nyumba nene kana thingire wa ire gitwathi twakorana na mutongoria wa bururi ya to confirmire positions iria ciatwikire ni andu ni megwikara itini na position ya mbere ambire kuga ya deputy majority leader agicoka na thutha hanini akiuga speaker ni egwikara gitini giake na akiuga ni confirm giti kia mundu gwitwo deputy speaker na andu magikena muno agicoka akiruga akiuthia ukienda akiuga ni etikira giti kia whip ni acenjia mundu witwo wa ciari na agicoka akiuga itikia deputy whip ni acenjia mundu witwo Sicily na agikineana the new office holders na mucamanio wathirire hau na andu riria moririo horo wa gitikia leader of majority oigire ni egwitana gukugia na mucamanio ungi na thutha-ini ucio nie ndigukoretwo ngiona list irokire thiini wa bunge na nie ni sainite na tondu ni wega gukiaria ma tondu ni tuonire mutongoria wa bururi ta ndura confirmire position iyo na nitukoretwo nie tukiona maundu mamwe ndwari areka ona thiini wa bunge na miario ikimwe yake tukona ni madari rugendo-ini na ikorwo Murkomen ni ahutirwo ni rucamio turona onake ni wega onake rucamio rurungira mugwirire koguo turi a bunge ni tukoretwo tugisign signatures twina signatures makiria ma 120 na tikuringiririo na tikuringiria tukurigire mutongoria wa bururi marwa macio marandikirwo na matwarwo tonwe party leader angiona ni kihoto mundu ucio heria tuhe party leader mweru no tukuga ni wega angiona ikare na tuhe itumi ciake cia gutuma ndwari ikare gitini kiu no wega no ni wega umenya ati ndwari na ikare gitini kiu kia miaka kaida ka miaka 8 senate ni macenjania ti miaka 5 bagicoka makikuma kwi mundu gwitwo Kindiki ithie kwi mundu gwitwo
mundu rari kuo kahinda ka Murkomen na kahinda ka ingenda kugatĩria change is as good as rest ona no wega ngoro ni turagicenjia muikarire na utongoria tungicenjia giti kiu ona Rigathi anginengerwo wero no gukorwo agitutongoria hatigikorwo hari na thina bata ni tuge na mundu gutongoria government business atari na uhinga na atari na maundu agukorwo akenda gukungia wara thiini wa bunge maundu macio tuhana ta Jubia Mount Kenya tona ikara thina tukaria Goda ukuria tiri Sabina kiuria kira goda ukuria Sabina ni riri uraiga ni akoretwo ena maundu ma uhinga hinda akoretwo kiruta wira mwega hende ndona makuria SMS ni andu aria marahurwo rucami ruru ni aria moneka ta manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi ndio kana hena kihoto kuona na muonere wa muthemba ucio atire na kihoto tondu ingenda gukwira atiriri tigakorwo ni munini wa mutongoria wa bururi matumaga mathi makarie miario kana magatuko ne miario ri ngwenda kwena for example mundu gwitwo Murkomen president witu acenjirie uhoro wa Nairobi na kiuga ni kugia no urugamiriri mweru twamonie ne wari wa mbere kuga president anarumurira mutaratara na niwe leader of majority na motion ni rare ho thiini wa senate riu wirore wita mutongoria wa kiama mundu ria wihokeire muno akariria maundu maku niwe watengera magatheti-ini ona gutanakia kuga gutina rumirirwo wega riu hindi ria ningi Sonko watwikite Sonko ni gukorwa agitwara igoti-ini twamunie ne watengeririe mbere gukorwa ati niwe wathi kumwaririe na kungekirwo impeachment assembly rehe cira ucio thiini wa bunge ya senate ni wongiari haria mbere akiaririe ta mutongoria uri uhetwo kitio kinene muka giti kinene thirikari koko na hena conflict of interest na nikio raiguire mutongoria wa bururi kiuga atiriri agikorwo we uri urona ngirani thirikari rona ari wegari gukuhe kanya ndigahoneta giti kiria nguhete giguku limit kwiaria reke nguhererie responsibility yo nguheru kanya woe kamero no haice bathi iguru no haice kirima iguru ru wani review niguo ge criticize uka criticize ge undu rani ngege ngerio kawariririe tondu no wone conflict of interest ha ati we no urathi kwaria thirikari na maundu maria urathi kwaria ona we ndume believe kana ndumetĩkĩtie na ngwiciria kiria mutongoria wa bururi kire kahinda ni kana kwihandu freedom njiriga gutwara report ya ugima wa mwiri thiini wa bunge ondu aria kiuga kwina uhinga kana kwina maundu turarehe thiini wa bunge ma ugima wa mwiri matarimo riu karigwo niwe mutongoria wa andu aria ingi thiini wa bunge niwe mutongoria wa thirikari na maundu macio mothe magikagwo na committee giuke kikirwo presentation ugakora ndugi expect mundu uri mutongoria wanyu uroka guguthinga haria mbere ta chairs ntukorwo tugithie through hardship a lot hindi atukorwo hihi twina maundu maria turarehe thiini wa bunge aikorwo no wambere ku insight andu makorwo nio mekuguithia motion hiria warehe haria kikire giko kinene muno kia vetting ya TSC na rĩrĩa TSC vetting irekirwo committee ngima ya githomo igeikara thi kiuga TSC commissioners aria marehetwo no ngo marehetwo ni thirikari makiuga matiari qualified wega na makiuga no mende kureho maritwa mangi nowe ari mutongoria wa ringi thiini wa bunge niwe wari wa mbere kuguithio nyamuyo na kiuga committee matinarehe matina cira wega na we ndagithiete committee ni ona gwika presentation na agiteaniria argument iria cia committee na akirehe motion ya kuga andu acio mahitukio ko no ukaroroka na hari ona tumaundu tukoretwo twiho tutari twega no kahinda-ini gaka aiko ni gutheria tutheretie biu na nyumba itu ikorwo igukorora mutaratara mwega andu marute wira to nginya andu maiguane igana kwa igana kana ni ndona no hang hanini kidogo mheshimiwa Rigathi no akigua kuragituika rucamio no muhaka rukorwo rugiuka kihato giuke kihate hihi andu aria mena uhinga na ngwiciria kiu nikio kimwe kia maundu maria mukoretwo mukirwo ati hihi ni muhura mutongoria wa bururi muno na ni mukoragwo mukungitie wara fulani atiriri gacuri wambe nyambe njire maitu itu Sabina tumuhete gitio muno nie gutiri giti ngwenda giti kiria hetwo ni andu amathira ni kiiganu na nie ndingirara micemanio ngibanga uria nguhagura andu aria ngenyone giti teto icio cia kuri andu nigetha andu mone ititi ndeto njega ni murarire Kidiki ni murarire Murkomen ni murarire Barire ni murarire Waciari murenda kuri andu are murenda kuri Ichung'wa murenda kuri Kuria murenda kuri Alice ndimwire Mugicimba marima macio muracimba mutigacimbe mariku muno tondu no mugue njugi atire gacuri andu aya mena uhinga muingi muno tondu riri maugaga mekagwo na president arauga president akiuga turute Waciarire gutire signature cioirwo akiruta Barire gutire signature cioirwo riu ri uyu ndware ri aroirwo signature cia gwika atia ninge njugi atiriri mundu gwitwo gacuri wira uria ndware arutite bunge miaka 8 ni wira mwega na wira uikaine na gutire
biacara ya thirikari ire yarehwo ne mweka kuhituka tondu ucio niguo wira wa mundu maundu maya mangi murugamo wake wote tigutire handu rokira ni ronire ria kindi kiarutagwo andu othe makiuga ni mundu mwega no kiama gitiramwenda makauga mundu ni muruti wira muno no kiama gitiramwenda na tuwi mundu athiaga kuruta wira uria aheirwo wira uria Duale ahetwo ni arutite na akaruta na njira njega no uria ngugite ri president angiona ati Duale angiehuta hoke mundu ungi wira wake no wagire no gacire ri no chumi witu ukure ri na andu mekire mbeca muhuko ri na bururi uthie na mbere ri ni athia mwehutie gwikirwo mundu ri ukwendekana no njugi atiriri andu mahituka karatina marorete nyanyukie na ni twake mona ona Sabina ni twakuona thaa mugwanja mugikuruka mugithie kubanga ndeto icio cia kuruta Duale na kiria kiratuma ithue tuigwe tukihinyiririka gacuri ta nyumba yitu ri ni ati mwanake uria urongania cegini cia icio ri niwe chairman wa biashara arauga Duale ndarutite wira no riria akoretwo chairman wa biashara ri nirio Mugikuyu athina nirio biashara ciahingirwo Nyamakima nirio biashara ciahingirwo Taveta nirio indo cia Mugikuyu ciacinirwo igituika ni counterfeit nirio Agikuyu mathini na maturaga bengi mariraga angiamba athondeke biashara Mugikuyu acokie gitio giake acokie mbeca ciake agicoka guthie kuoya signature cia kuingata Duale ndiwe ni Duale angiehutaine giti kiu kana nduka cia Nyamakima na ikuhingurwo kana nduka cia Taveta na ikuhingurwo kana indo cia Mugikuyu iria ciacinirwo na igucokio indo iria ikomete Mombatha kana igucokio andu aya ni mareke andu marute wira tondu wira uyu uri uhiana mundu ahetwo wira wake we okore chairman wa biashara ruta wira wa biashara chairman wa health Sabina wachege ni urutite wira mwega muno na pongezi na no nyende gukwira please ndukagwatio mucanganga ni mwanake ucio we Sabina ni ruta wira mwega muno ruta wira uri uraruta maito wa county uthie na mbere na guthondeka uhoro wa covid-19 na maundu maria mega uthondekete o mundu arute wira wake na nie ndirona wira wa chairman wa biashara na wira wa Duale hari urokira na no muhahi na andu aru hare makinyite magituikite imenyi magatua mena hinya muno Rigathi dikwenda neo ma prefect ati nginya ni Rigathi wa Gachagua ati mujumbe wa na hau ati no ende kunjatha uria ngwika ati riu kuratuikire ta riu gacuri na ni ngwenda kwira Sabina nima ugwekire gwake no gwetwekite gwakwa na ni twaiguithanirie andu makuma mita mugwanja na niguo gwathire nginya gwake na ni uyu guo tigendire kuhenania na ni uyu guo mbere ya Ngai na twaiguithaniria ati gutire mundu kurutwo reri ihituke uria ihitukaga riria kuramomoragwo gwakwa DV ni areririe andu akwa aramera inyui no nyumu kuhurirwo gutire mundu ungi ukuhurirwo tondu mumaga ruto thutha na mujumbe ucio wanyu no guo gutirendekana na angikorwo mutikuru cenjia murugamo wanyu indo ici cianyu ni kuhurwo na mugutura muhuragwo maramera hurai tutigucenjia murugamo witu tukurugama na Uhuru na Ruto na Rigathi wa Gachagua koguo ri oko ni irahuragwo karatina ingirahurirwo chaka ihuru kaharati ihuru ruiru ihuru kuria kungi koguo horo uyu ri ni utonyetio uteti na mwanake ucio urongania signature cia kuhura Duale ri niwe mwene kuhurithia andu akaratina ni urenda gutuika prefect wa Gikuyu atwirage uria tugwika atwathage atwirage murugamo uria tukurugama naguo atiriri mweshimwe Rigathi ono marute Duale anengerwo wira ucio ri ni athia anengerwo twana uria kuruta atiriri mweshimwe Rigathi dikwenda tucirire mweshimwe kanini to ndari haha ai no reke njurie mweshimwe Sabina tugithie bureki tondu na wakiwa kiuria kiu hihi ndereti ino ya uteti na ni ukuona uria unyitete thinga na andu no mararira wathikiriria taru warora SMS iria nyingi iratumwo ni cia andu kuga ni mahutire matire na kindu ndikio kana no mwambe muhora horerie hi temperature ciothe ti kidogo andu mwambe macokie kanyamu muhuko mapambane na corona then tugicoke thiini wa uteti ndikio kana hena kihoto kia ndereti iyo nyambe therie kaundu kamwe gacuri tondu mweshimwe Rigathi na ngatho ni undu wa kuga ni ndutite wira mwega na ndikwenda kuingira siasa cia Nyeri tondu ndi wa Murang'a na nima umuthi ni nguthite Nyanyuki no ndiuma mucamanio na ni wega ona ungibuata wone page-ini yakwa nyambire guthie mucii wa andu akuru kuria Sagana na ni ngutwarire irio tondu me under the Catholic Diocese ya Murang'a na ni atumia akuru aingi makorwo magiteithio ni sisters na ria turaite na sister maranjira matire na irio ndauga ni guthi kumatwarira irio na tuindo twao twa guikara wega na nyuma na groove ya rata kwa to mahuto acoka twathie Huruma Nyanyuki o mucii wa andu akuru
naguo nĩ wa sisters naguo twamatwarĩra irio no nangĩrora page-inĩ yakwa nĩ kuona ũrĩa ndaruta ndirĩ mũcemanio wote tigũthiĩte na gũtirĩ mũndũ tũracirĩra kana tũcirĩte atĩ ngũkĩte nyanyukie nĩguo twarie ũhoro wa siasa no nyende gũtheria hau nĩguo tuthiĩ wega no nyende kuga atĩrĩrĩ gũthondeka Jubilee kana ũteti na gũthondeka kĩama gũtingĩgiria andũ mathiĩ na mbere na gũthondekerwo maũndũ ma covid na gũthondekerwo andũ mathiĩ na mbere na kũrutirwo wĩra mwega Moi the late aturire siasa mbaya maisha mbaya twahũra siasa ũru andũ aitũ nĩguo megũkorwo na thĩna angĩkorwo nĩ siasa cingĩtwarwo kwa Rigathi nĩguo andũ morerwo icio nĩ siasa mbaya na koguo rĩngĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ harĩa tũthũkĩtie tũthondeke na niĩ no nyende kũria andũ aitũ mũno andũ a Mount Kenya mangĩririkana Rigathi rĩrĩa twathiĩte tũgathiĩ kũrĩa Naivasha mũcemanio tũgĩthondeka wega tũgĩthondeka nginya documents president agĩũka kũrĩa mwena wa Nyeri na agĩtũra ongorwo andũ akwa mũgũthiĩ ũguo tondũ Gĩkũyũ ũru witũ gacũri nĩ atĩ ongorwo tini ndambĩrĩria kaũndũ ti kega ongorwo tini mũnene acio angĩ othe maũndũ marĩa mararia ti mega na hau nĩho thĩna witũ ũrĩ rĩkĩ onaga nginya ciama nyingĩ ũkora atĩ kwĩna ikundi itiganĩte ciĩna agenda ĩmwe no nĩ tũingĩ tũkundi tũu tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtongoria andũ othe menda gũkorwo marĩ atongoria kũhoya mũno atongoria aitũ mũno MPs a mwena wa gwitũ no twĩtĩkĩre kuoya ikinya rĩmwe thutha twĩtĩkĩrie atĩ no tũtongorio tũtingĩikara itĩ tũrĩ ithuothe mũndũ ũmwe no akorwo agĩtũtongoria na tũheane gĩtĩo hatarĩ kuona atĩ Sabina harĩa nĩguo eteithie kana ng'ania harĩa Rigathi harĩa nĩguo eteithie no tũkamenya atĩ Rigathi angĩnjĩra tũrore njĩra ĩno rĩ nĩ njũĩ experience ya mĩaka mĩingĩ nĩ agereire thĩinĩ wa provincial administration he kaũndũ Rigathi angĩthomirie itoĩ na koguo ndiga gwĩtua atĩ niĩ nĩ kĩmenyi wa maũndũ mothe twagĩtuĩkire imenyi ithuothe na koguo tũtithikanagĩrĩria tutikiranagĩrĩria na nĩingĩhoya na ũndũ ũyũ warĩka tondũ nĩnjũĩ mũtongoria wa bũrũri ona kĩng'ũki gĩathira nĩ egũkorwo gwĩtwĩta na akiumĩra nayo kwa nginya kũrĩ Wanjikũ gũkũ matũũra-inĩ project nyingĩ iria tũrĩkĩtie na imwe igũkorwo ikĩronchwo ta thoko igũkorwo ikĩronchwo kũrĩa Kangari tũraheirwo mbeca mirioni 200 nĩguo tũgĩe na thoko njerũ kũrĩa Kangari na Mheshimiwa Ruthi Mwanĩki nĩ akoretwo nake agĩtindĩka ũhoro ũcio mũno tondũ MP wakwa wa Kĩgumo njuge atĩrĩrĩ ũrĩa njugire kĩara kĩmwe gĩtiũragaga ndaa kaĩ tũtangĩnyitana ũrĩa njugire kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũtige kuona ng'ania ngũrwe harĩa ti kwega nĩ nyonete bara igĩũka ongorwo nĩ ndetana mũcemanio gacũri watuga ongorwo icio nĩ Sabina wetana tũtigũthiĩ kamũtangiuga atĩrĩ hi Sabina na kaũndũ egũtwĩra kana ongorwo nĩ Rigathi ndikauga Rigathi asapotaga ng'ania kana no wakũna kana Rigathi ahana njũria atĩrĩ Rigathi no agĩe na kaũndũ out of his experience kaũndũ angĩnjĩra na niĩ thome twendane andũ aitũ na ũguo noguo tũgũteithia mũtongoria wa bũrũri twĩhithaga kuga nĩ tũrateithia mũtongoria wa bũrũri no ithuĩ twarũa umenye rĩu tugakorwo atĩ we ndarĩ na jeshi tondũ jeshi yake tũconcentrataga na mbara rĩu ũyũ agĩtua kuga kaũndũ ndĩrenda kũmũgucia na thĩ ũyũ agĩtua kuga kaũndũ kũmũgucia na thĩ na gacurie rũgano rĩmwe rwĩnagwo rwa ing'ang'i imwe ciathiaga thĩinĩ wa bũrũri wa nanja ciarĩ ndege-inĩ ing'ang'i imwe cigakunĩkwo thĩinĩ wa gacuba na ing'ang'i iria ingĩ ciarĩ gacuba-inĩ cikunũrĩtwo na mũndũ makenda kũria atĩrĩrĩ ing'ang'i ici rĩ nĩkĩ imwe ciakunĩkwo na imwe nĩ ngunũre na ironeka ta irathiĩ rũgendo rĩmwe na merirwo atĩrĩ reke njuge ing'ang'i ici ciarĩ ngunũre rĩ okĩrwo ing'ang'i ici cihaha cia mbere rĩ ici ngunĩke nĩ cia Rift Valley tondũ ing'ang'i ici ciaragia kaũndũ kamwe na koguo mangĩtua gũkorwo atĩ he kĩmwe gĩkuma megũthiĩ makinyitanagĩrĩra twĩkinya cigũkorwo nĩ ciumire gacuba-inĩ gaka na ciathiĩ tondũ nĩ inyitanagĩrĩra no ing'ang'i ici irona tũkunũrĩte haha rĩ nĩ cia Central Kenya tondũ ing'ang'i ici kĩmwe gĩatua kuma kĩrĩa kĩngĩ gĩcokagia na thutha gĩtikoime mbere yakĩo koguo ona mangĩthiĩ thabarĩ nginya ya mathaa mana megũtũra macugucanagia macokanagia na thutha matikarĩkia rũgendo na nĩkĩo na cuba yao ikara ĩhingũre tondũ gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ kwenda kũrengana magũrũ na gũcokania na thutha njĩre andũ aitũ reke itũhoe Ngai mũno atũcenjerie ngoro ĩrĩa tũkoretwo nayo mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ tũmaũndũ tũrĩa tũthomete mahĩtia maitũ rĩ we learn from our mistakes tũthondeke tunyitanĩre mũtongoria wa bũrũri ithuothe tũrũgane tũmwendete thikũ ici andũ othe tũmwendete tũtige kwaria mĩario gwĩciria nĩ he mĩario yatwaririe mĩritũ mũno tũthingira wa iregi na aroiga mugaga mũthiaga nginya mũkarũgama mũkoiga mwanjagire gĩtĩo mũkoiga koguo to maũndũ ma macani maragwetwo marĩa mangĩ tuthiaga tũkaigua wanakorwo gacuri nginya andũ makiuga nĩ campaign ekĩirwo tondũ makauga nĩ kwanyuagwo njohi ndiũĩ nĩ amanyua na yanyuagĩrwo kũ koguo ĩyo nĩ mĩario ndĩrĩa ndĩgwa ya ũrathoni mĩario ya gũturia ngoro ona we gaciũri harĩa ũrĩ ona andũ arĩa mũrutaga wĩra nao ũngĩigua tũmĩario ta tũu mũndũ agĩgũcinũra akauga gwa gaciũri ndũona ndũngĩkinya wĩra tondũ ndũkĩraga tene ndũngĩhota gũkĩra ĩgũcambĩrĩria
ko tiko kuruta mistake no korone mani ucera no no wagero no gucokania nigo njugire mundu acoka ahura wagicokagio na mucie kinyero hau andu aitu nyumbani ni ciraga no tuko Sabina ndenda ukurenga hanini nigetha negere mundu ugwitwo mucoki mwaro ambe tuthomere mohoro na njira nguhi hanini uguo tucoke twibange kidogo tuhingure ndunyu kidogo tondu ona gukiri ona corona ndunyu no irathi na mbere twendi hanini tucoke na twacokari he kundu mutongoria wa bururi araugire arauga twina nyamu itagwo constitutional movement kahinda kega kana kanya kega gakorwo tukiberegenya gatiba uguo kahinda gaka niko kagirire kiuria kiu nigukorwo ngiuria atongoria itu twacokereria